Maya ni mahoya marathi na mbere muciini kwa Rahab Wanjiku itura-ini ria Kamirithu mwena wa Limuru. Mahoya maya ni makugitira Hilda Waithira, murutwo wa kirathi gia form 3 thukuru-ini wa secondary wa Uceke-ini mwena wa Gatundu, uria kwa ihinda ria makiria ma ciumia 2 utoikaine kuria ari. Kuringana na nyina wa Hilda, mwari aingatirwo cukuru tariki 5 mweri uyu turi. O ni thutha wa murutwo amwe uria utoikaine kuraga gicicio gia kirathi kiria mathomagira, na Hilda ari ta prefect wa kirathi kiu akiaga kumumenya. Na ni undu woguo murutani munene wa cukuru iyo akimuingata na akimuria agacokio cukuru ni muciari wake. No Hilda ndainukire kwao mucii. Among the classmates yake ri umwe wao ri akimuhe namba, akimwira since your mother is very anaweza kukuchapa ama na vile mamangu si strict vile ngukwandikira namba uthie kwi mami Gatundu. Na mbere andikirwo karatathi-ini ri agithia akihura. Muciurie wa classmate ya Hilda uria riu rero niwe nyina wa Kiminda ri ni athire Hilda kuma Gatundu town na magithi makirara nake. Na hau niho kuratuika Hilda etheirwo mutumia wa kumucokia cukuru, netwe niwe nyina rucini ruru rungi. Thina wa Hilda wambiriria hau, aingatwo cukuru rita ria keri tariki 6. Macoka cukuru ri mutumia uyu akiremire ni tatawe, of which turacokire kumenya ni fake aunt, tutire related. Nake principal realize ati mwana atwarwo ni muciari fake uria urakiremu ni aunti yake ri, tondu agikiremire ati nie ndita muciari ndi murwaru muno ndikihota kumucokia ri, no kumangata amaingatire. Ruo rwa muciari uyu ni gukorwo gatagati ga tariki 5 riria mwana wake aingatirwo cukuru ria mbere nginya tariki 13 we ndari ndumiriri amukirire kuma cukuru ya kumumenyithia mwana wake ni muingate. Ngikimuria atiriri mwana ahota atia kuingatwo mweri 5 na ndiroka kunyita report mweri 13. Akinjira we atigire case secretary no waregire kuhurira thimu. Imwe kwa imwe nginya cukuru-ini ya Uceke-ini mwena wa Gatundu. Icera ritu guku ritiariria mukire na mageria maitu ma kuhe arugamiriria cukuru ino mweke wa gututariria uria gwathire na mbere makigutha ihiga. Kugerera njira ya thimu, murugamiriri wa githomo sub-county-ini ya Gatundu muciari ari na kihoto gia kumenyithio ni cukuru riria mwana wake aingatwo niguo kumenyerera mithiire yake, undu uria utahanikire hindi ya Hilda. Ona gukiri oguo, uthuthuria no urathi na mbere niguo gutigirira aria othe makuruhanite na Hilda atanaga ni mateithiriria borithi gwika uthuthuria. Bado katika wale watu ambaye tunaendelea kuhoji, hatujawachana na uchunguzi wetu kuzingira Claire na au vijana watatu ambao huyo msichana alipitia mikononi mwao. Bado tuko na hawa wanaendelea kutusaidia na uchunguzi. Uthuthuria ungi kuma borithi wonanitie ati Hilda ari na guoya munene makiria wa kuinukira muciari wake aingatwo cukuru. Naweza kusema ya kwamba she may be safe mahali yako, but out of that fear ndio aje dijitokeza. Kuringana riu na uria hetwo information ni ciana ri marwa mandikitwo indisciplinary, mwana ni etigirire na akimaka muno to nionire case ya indiscipline na ndari anyitikana na case ya indisciplinary oka guku gwa hota kuhurwo. Hilda ni mwana wa ukuru wa miaka 16 na ni mwana wa mumwe kuri Rahab Wanjiku, na gukorwo ati ndoikaine kuri ari ni ndeto imwagithitie toro na kumuhekia hakinene. Hilda haria hothe ungikorwo ri kana uria ungikorwo mwinake coka mucii uthii na mbere na githomo, ithuothe twita family twina kieha na ni ngwendete. Ripoti ya kwaga kwa Hilda yukite o riri wagagu uthiite na mbere na kuoneka thiini wa macukuru ma secondary guku bururi-ini. Ungiona Hilda Waithira Wanjiku no uhure ripoti ceceni-ini ya borithi iria iri hakuhi nawe, ona kana kuhitukira namba ya thimu 0723 937 571.
nĩ thikũ 14 kuma Hilda Waithera aingatwo kuma thukuru uria athomagira na gukorwo ndakinyire muciĩ nĩ kĩeha kĩnene kuri muciari wake na andũ a nyũmba yao. Mwĩhoko wao mũnene kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ Hilda nĩ ekwĩyumĩria arĩ mũgima nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatundu, kaunti ya Kiambu, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.